Right, yokia geithi ciakwa mwiroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV oya rithome wa mugikuyu ihinda ringiriega ngai atukinyaniirie ukoo tukinyitanira nawe theini wa tabarira ya wirute ruthiomi tabarira iria iri gukinyagira o muthi wa juma kwambiriria thaa ithatu cia kiroko nginyagia thaa inya noguo ni kuga ni tabarira ya gutigirira ni twanora gikuyu giaku ni giakinyanira uguo ni kuga wina gitumi kiiganu gia gukorwo githie na mbere kurumanirira na ithui Nie gego terfari tuaria kwa negaturu wa njeri na tondu mugikuyu ugire njugu majega nyumaga ikuriro nikio drage kuhoya na gitio kinene ukoro gitwanana na ithwe niguo ukoro kigaya mawega matafarire no ni njwe muno makiria andu kuma kuria mwena wa diaspora kaingi na kaingi kana mahinda maingi ni meyuritie ithio tugathomera gikuyu ku riri ni ihinda riaku uguo ni kuga na wewe diaspora no ukoro gitwanana na ithwe na no ukoro gikinyanira na ithwe nendaine cito cio kinyaniria mwena wa Facebook ni Ithaga TV Twitter ni at Ithaga TV kuria mwena wa YouTube tutigetwo na thutha wikinyie ku ni Ithaga TV ona Instagram ni _Ithaga_TV yona na beri eri caravision ini yaku gicicini giaku no mihuthire ukoro kiandika ndumereri nguhe ni tuguko tukimithoma tutwarane nawe ikinya gwa ikinya na hindi ciothe tondu ndire ndathie wika ta mbogo ya andweki ona muthenya wa umuthi guku mwena wa studio ndire wika ni amutwi na mugeni uria ndaigua akiuga ni mutonyi wa ruthiomi ruru rwa gikuyu ni egukorwo agitamburukia makiria atwire ngurani ya mwarimu mutonyi tuna maundu maingi muno magukorwo tugithoma indi mbere ndaya ni twakunyita ugeni karibu sana guku mwena wa studio no we mweke ucio gukorwo ukigeithia mwiroreri kugerera kamera iria umwire witagwo atia na umite ku mbere ya tuthiite na mbere maundu ni maingi nyambi gucokerie ngatho muno gaturu wa njeri ni tondu wa kunyita ugeni muci uyu wa Ithaga TV riu ni ndaigua wagweta maundu wauga ni mwarimu wauga ni mutonyi no menya mwarimu ri ni gikuyu ni ruga ici tucitaga gikuyu ni umwe wa ruga iria twitaga cia bantu na ruga ici ni nyingi nginya gia githweri na ruga ingi ciaragio mabururi mangi maingi cikoragwo ci gikundi kimwe kia ruga twitaga cia bantu uguo ritwo mwarimu muno ritiari ria gikuyu riumite ni tondu wa haha githweri ni ri tukamenyera mwarimu mwarimu koko uo ni kuga na njira nguhe ni kutohoa ni kutohoa wetaga mawetaga utohozi utohozi ni wanyita no ru gikuyu ngitaririo ni muthuri wihungirwo ru mundu etagwo mutonyi mundu urafubithia andu maundu ametagwo mutonyi kogwe wewe mutonyi wa ruthiomi rwa gikuyu ndi haha ndita mutonyi ndita mutonyi na ru gwabo ndimenyithie tondu gukiragwo gari tare na bani yao ni amuisi ni no gade kele muisi ndure muisi we no gawe muisi eta burukia ni kuma menya ndure muisi no di gemenya ni au to kwaria makeria nyabe ni ta burukie ni jita go tash mitambo ni ri to ari ya wira tash mitambo no ri u ri to ari ri ri ya gucierwo tash ni gitau gitau mitambo ru ni guka ucio noe fafa wa fafa witu kana noe guka witu etagwo mitambo na noe etagwo kimani kimani rugaitwo tash mitambo ni nyende taritwa ru muno ria ria guka tondu ti andu ingi marituirie nuona riu uritwa gitau no gutaririe hanini rikorwo riugite atia ni jigwe gandu makiuga ndeto gitau ndeto gitau he uhoro gitau ni kuga atia we ugiciria ni kuga he uhoro mukinyaniru uhoro mukinyaniru uhoro utekuhithirira hatari kuhithirira hatari kuhithirira aragania ndeto uguo ritwa ringi ria gitauri ni mwaragania nwanyita mwaragania aragania ndeto ciare haha tucione tucigwe uguo no njite mwaragania na to uguo ritwa riu ringi riakwa riu ria fafa etagwo Njoroge Njoroge naguo no ni kuga atia Njoroge ndingimenya ni kuga umuthi tuguthoma nginya maritwa turathoma nginya maritwa koguo ni kuga ona ritwa gaturu he uria riugite ona gaturu riu ni ngoka hau hau ni hondorete nyambe ndikirie mwiro ri ndimwire ungikana igwo mundu uragitugita ucio munya ni mwaragania kana mundu aragia nditote kuhithirira tucoke tuge Njoroge Njoroge nake ni kuruga kana gukoroga ni gukoroga gukoroga kana gutukania kana kunjuga nona riu no ujite mwaragania mujugi akondo kwenda kujita ita Njoroge mwaragania mujugi kitarumire ini ruri rito ruri akuga turu ndiri ndari guo handu hangi na ni ma by the way theima
no family itu gukoragwo na gaturu gaturu ri gaturu ni kuga ati aweheretie kamunyama kariya tuko ni gaturu joi ni kanyamu kauga githaka urenda kuga ndwito acha ndiego wi kanyamu kau ndiego wi kanyamu kuga githaka no todo gitagwo gaturu no ngariri na gwita gaturu acha riu ni riako no reke njuge ni ngutwirangia menye kana ri twaru gaturu ri na maundu mangi makiria gweterera muno uguo he gweterera muno tugicoka githomo kiu kingi ya kiumia kiu kingi ni ngakorwo ndwiritie todo kwenda kwiragwa tiriri mwedi gatugu ekagatia mwedi gatugu ni kwenjera enjagira he twina maundu mangi maguthoma riu ri mbere ndaya ri gitawa njoroge ekagatia hihi mwiroreria korwa kimenya mbere ya twambiriri mundu uyu gwitwo gitawa njoroge kana tash wa mitambo ni tondu wa mwiroreri na ringi mundu nginya aria me diaspora gwicira ni macemanagia na ithui kana nani kuria mitandao-ini ciitagwo ng'enda-ini kuu ngorwo ngiruta wira muno wa kwandika mathako muciĩ munene wa mathako guku Nairobi wĩtagwo Kenya National Theatre ĩrĩa ĩkoragwo ĩnyitĩrĩirwo nĩ Kenya Cultural Center ũguo wĩra wakwa mũno nĩ gũthondeka mathako macio na ngacoka rĩu ngatuĩka nĩ wa gũthomithia athaki angĩ aingĩ ũguo mũno ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga gũthondeka mathako ma ngerekano na mũno gũthomithia arĩa angĩ kumenya makiria uria mangihota gutumira taranda ciao kuyethera kanyamu mithako ino ya ngerekano ri ni njiguaga kwi maritwa fani to ni njitagwo gaturu tuheritwo ari mwe fani na muthako uyu umwe wa ngerekano uria hihi uthakaga kana uria ukorugamiriire riu ri nyambe gugwetere he umwe twitaga twiriga gwita boco nange boco nange boco nange ni njui mwiroreri hari ari uri wageithia mundu ukamuria kwana atia akwira gutire boco nange ndana igua no na ungikora boco ciaku mugunda ni uhandite ciacoka ciarangori ugune kuga atia ni uru kana ni wega ni uru tondu he mundu thukirie mundu thukirie wira waku ugungurite boco nange ri ni ukumenya ati akorwo gutire boco nange ku ni kwega no riu ri kwi andu maugaga gikuyu ati ni urathoni ningi ni ugukora atumirite boco iria na njirengi Nirona agakorwo agiciria undu ungi uria we utakwendaga kuga ni wanyita agakorwo ndi kongo na murangire ni wacenji ni ru ugakorwo atiriri areciria undu ungi we ukora yoro wa boco iria i mugunda no nake Nio imbosho igi andu angi matoi muno hau tuti gutenderia no mundu mugiku yago ndari ki ndari bihere yoro atiriri umete itura ririku ni itura ari kijuwe jaliru o county ino ya Nairobi ha handu hetagwo dagureti ha wa ithaka na muno ona gikuyu ru kiria tukoro ru tukiaria ni guthoma turi agima tondu no ona iri ri etagwo cosmopolitan atiriri koguo nawe wi mutho ni guthoma thomete tondu ndaigwe wi muciarirwo wa Nairobi ni guthoma tondu riri andu igira tukurita na matiaragia ona ruga ciao ona aria makurire gicagi ona ona aria ruthi kuici makurire gicagi ri mundu ndarahota kwaria riri ruthiomi rwake koguo ona mundu wi diaspora ureyuria ndo iginya ngeithi by the way na ni ndito koguo ni ekuhota guthoma na ithiranie ni ekuhota guthoma na ithiranie fata mwiroreri ni wendo ukorwo wina wendo wa guthoma ruthiomi na wenda muno makiria ni ukuhota gukorwo kimenya maundu maingi na to guthoma mafuku ukahota kwaria na andu angi magagutariria waikara na athuri waikara na atumia ukimura ikara na atumia muno no riu bebondu na ikara na atumia ukaitukira haria maikarite ukaigwa uria ukamenya kiu gikuyu wacoka kiria utaramenya ugathie ukoria ona nie haha uria ndirikaga no roguo ni ndithiega ngatuira tuiria ngenjera ngoka na uhoro mukinyaniru niguo tutikahingice mwirore ugoka na uhoro gitau no ti uhoro we no ti uhoro ni right uhoro gitau yes hatari gute marigu githomo giki gia gikuyu ni kinene ni tuona ni tugukuhuthira na njira nene muno makiria thini wa tabarire no nikio ndi haha ni amu ni tucerete kuria mwena wa githurai gia 45 hau githurai gia 45 ri gwiciria kuo ona thengi wa gukorwo hihi gutari na agikuyu aingi kana gutari kwega muno ni njiguaga andu makiuga riera ria kutiriega ni turahotire kwaria na andu maigana ona haya turakotuki na reke nguire andu matiwe gikuyu
Niguo gikuyu ni kibani ni neria yowe gikuyu. Na bani ni neria yowe. No ndu akumakania. Eh. Ni ati he mundu wiraga nioi. Na doi. No idi doi. Eni. Uria tugwika mundu ugwitwa tashiri. Eh. Tukwamba twamukire video na bisha. Kuma githurai. Na njira yemwe kwemwe. Eh. Wiyonere. Ehe. Andu haria makinyetie gikuyu kiao. Tugicokereria. Kirathi gitumu thi kirathiriria hau uguo ni kuga mbere ndaya twamukire bisha ya kuma githurai ya 45 guko ni gicigo bunge kiaro esambu right gather shia mwenya muno makiria kuriwe mwiroreri wa tafarira ya werute ruthiomi na muno makiria mwendi wa sesheni ya ithaga tv arithome wa mugikuyu umuthi tugitite kambi guko ni githurai ya 45 guko ni gicigo bunge kiaro esambu kuria tugukoro tukenyitanira na muthuri we haha umuthi tukite guthoma gikuyu tuone kana ndu guko ni moye gikuyu kuhana atia ah gutire na kauru guko ni gwa ithaga tv tafarira ni ya werute ruthiomi no nyenda wambe utwire maritwo maku na wikaga atia guko kana wikaraga guko ita wa pita kivuja na ndema ikari wa guko na ndu ta biashara umuthi tukite guko guthoma ruthiomi rwa gikuyu na turenda kwamba gukuria kiuria kimwe turenda kwamba gukuria tiriri proverb nina githungu gikuyu tungiuga niki ne thimo right proverb na gikuyu ni thimo no twende utuhe thimo cigana ona cia gikuyu iria joe iria oe chokia roe mokaro ona ritikio itia na kana ciora ni ciu maho cia riganira tageria kuririkana kuda gotome kairari gana ngwa ndio nyingi haya ni tu mahe proverb ni to ni wone kana ware mu no amenya ni thimu no ri hingi ni yakiriganira turenda utwire nayo lido ni ki lido ni githungu igikuyu na kio lido ni kuga atia lido ni dai lido ni dai ona hau no amenya hahari ndu gitwire dai imwe ciria uwe aya tugaga gwata dai gwata dai woito ri ai twetwe guruga woito nge to marigo ma torigo tweru si die wa thie ko gwata probably tugaga ni githungu na gikuyu tungiuga niki na gikuyu tungiuga ni dai probably ni dai inayo thimo na giku na githungu tungikimita atia thimo na gikuyu no tumitire thimo ndirenda utuhe ndai imwe twambagiriria atia tukiuga ndai twambagiriria atiriri gwata ndai ndagwata ndathi u ndathi u ni njira cia ũtegi gwata ndai ndagwata kau gaka haha ni gatu kau gangari wĩ mwega ndĩ mwega wĩ tagwo atĩa njĩ tagwo Mr. Gathogo wa Githurai wa Githurai yes wĩ kaga atĩa gũkũ niĩ ndutaga wonjorio wa kwendia nyanya yes ũmũthĩ tũgũka gũthoma gĩkũyũ okay tũrenda gũkũria proverb na gĩkũyũ nĩkĩ proverb na gĩkũyũ wĩtagwo thimo thimo yes ta tũhe thimo iria ũĩ thimo no cihote kũburũ he thimo ya mũgĩkũyũ yugaga mũici na mũndũ mũka akenaga akua mũici na kĩhĩ akena akĩarua ũtangĩhũna ũkĩrĩa ndũngĩhũna ona ũngĩcũna thani rĩu ciũka gĩthemba ta kĩu kwenda ĩngĩ ĩmwe he thimũ ĩngĩ ĩkoo mandĩko-inĩ na andũ aingĩ nĩ maugaga nĩ maheni ĩkoo thĩinĩ wa ibuku rĩa thimũ 26 mũrainĩ wa 17 yugaga atĩrĩrĩ atĩ mũhĩtũki wa gwĩthĩnia na ngũĩ yene no ta mũndũ wa kũgucia kĩgui matũ kwoguo maũndũ mene mũtigane namo athikĩrĩria wĩna meyo ĩho ĩho no confirm gaho ngenda gũ confirm thĩinĩ wa ibuku rĩa ndakwĩra nĩ proverb 26:17 mũhĩtũki wa gwĩthĩnia na ngũĩ yene no ta mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ kwoguo andũ matihĩnjio nĩ mao right hatirĩ ũndũ ta nganja ũmũthĩ tũgĩthomaga rũthiomi rwa gĩkũyũ nĩ ndĩrona gũkũ gĩthũragia 45 ona mainabu mainabu gũkũ nĩ kwa wĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩa tũkuma maũndũ magĩrĩte mũno makĩria ĩndĩ mbere ndaya tũthiĩ na mbere na kũmenya kana andũ hihi nĩ moĩ gĩkũyũ na njĩra njega kũhana atĩa matirĩ na ũru marĩtwo maku wĩtagwo atĩa na hihi wĩkaga atĩa njĩtagwo Mike Mĩrĩng'o wa Kibe na nyendagia mainabu gũkũ gĩthũragia 45
igithuraiya 45 ni mainafu endagi e ha stage ya Nairobi mat aya umuthiri ni tafarira ya wirute ruthiomi turenda kumenya kana hihi ando ni moyi gikuyu e turenda gukuria tiriri proverb ni githungu hihi na gikuyu kiu niki cetagwo thimo proverb ni thimo e winama e ni thimo ni thimo e aya thimo eno ri uicigana cia gikuyu aya ko ne jo ni gaige tatuire iria ui thimo aya thimo ri ajeria na thimo ciegie kihi yo thimo ciegie kihi ri mugikuyu gire atiriri muici na kihi akenaga kiarua agicoka kiuga atiriri kihi kionire uri rumbere ya ithe agicoka kiuga atiriri muthuri ikarire gitiri ona akuraya gukira kihi o kiu kirio muti iguru aya tucoke mwena wa irio gikuyu akiuga atiriri murio ni huni narumaga ndo ao aya agicoka akiuga atiriri kinyakire iti nikio kiikaragia agicoka agicoka akiuga atiriri kaciraariganira ci irio kaciathira ci irio ri akiuga murio ni huni narumaga ndo ao ehe aya agicoka akiuga atiriri ci irio ngana irariganira we ii citingikorwo ciethirwo ni twaigua wina nyingaingi raka tobe tuiganire na ici muthuri wi hani egukorwo agitwira nake uri ebangite tuone gikuyu giake haria gikinyite wi mwega ii ni kwega muno amaritwa witagwo atia na gukuhikaga atia amaritwa njitagwo Peter ehe ndarafa watu gutuku guko githura igia 45 ii haya riu ri umuthi turoka kumenya tafarira ni wirute ruthiomi ruthiomi rwa gukuyu heka undutugaga na githungu ni proverb na gikuyu no ukorwo kimenya niki proverb eh proverb ni thimo aya proverb ni thimo hihi uwe thimo cigana tatwire iria uwe thimo cia uwe ko iria njuire muraga kirwo ndaregaga kiheto kinyakire nikio kiigaga muremo ni ndu egwatagia njae mahiga na ingi nyingi atiri ingi mwe ungiongerera kaiho gacanga cangi gatigagwo githinjo ehe ingi ya muico ingi ya muico ni ingi ya muico ni ucayana mukundu akundu katake uguo ni kuga atia uguo ni kuga ikorwo murataguo ni muici ona utuikaga muici aya hau ni handai ni tukihe kindu gitagwo rindo hihi na gikuyu no ukorwo kimenya kiu ni ki rindo rindo nacio cikoragwo ci thimo ni ndai wina ma ni ndai matheri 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 ni ndai ta tuhe ndai iria ui ndai iria njui ri ni ciathiu ciathiu njira ciote githuri kimiehamwe irigu ithiite uguo ni nyingi ingi imwe ingi imwe ni ni irora ni nyingi no ni irora ni cirora proverb ni kii na gikuyu twambiriria hau proverb ni ndai ni ndai tatwire mwe kana igire iria ui kini gitaita gicorogoru gicorogoru ni kii ati gicorogoru ni kii gicorogoru ni mukamo wa ng'ombe aya tatuhe ngi imwe ni ndiũ ĩngĩ no ngeo atirĩ ngĩ no nĩ kũriganĩra ndĩrariganĩrwo ingĩ kũhe kahinda ũririkane no ndirikane no ti kwa ndagĩka ĩno wĩtagwo atĩa wĩtagwo David Mburu David Mburu uma kũ kuma Murang'a Murang'a kĩharũ kĩharũ ĩĩ gĩkũyũ ndaigua nĩ tu atĩ nĩwe mũru gũkũ thutha wa ũyũ aca tiatĩ nĩ mũru no nĩngĩthomete gĩkũyũ ta ũrĩa ũthomete na gĩkũyũ kuma tũrĩ anini ithuĩ azin twambagia gĩkũyũ yani kuma gĩkũyũ twambagia yani gĩthweri na gĩthũngũ twambagia stand 3 hau hangĩ harĩ gĩkũyũ haya nĩkĩo tũkĩte gũkũ ũmũthĩ tũrenda atĩrĩrĩ ndaĩ iria ũĩ mũtwaro nĩ rũĩ enyitagĩrĩra mareru ĩyo nĩ ndaĩ ĩyo nĩ thimo ĩyo nĩ thimo haya tatũhe thimo ĩngĩ
thegere inyitagirira mwatu harukagyo mwatu inyitiriru ati thegere ki thegere ri inyitiriru yani edoyaga mwatu isiru. Right, gethoragia 45 uguo niguo maundu maraikarite naigua andu kou uria amwe ni atukanire kwina ngime na ugi ugi wa iguru na kwina ngime mareciria ni moye reke ona njuge ni mageria muno eh tondu ona gukora mundu uragutariria andu acio othe maria ni urakora ati mundu ucio daraga kaundu aramenya eh daraga kaundu aramenya nona uguo matire ndumaine uria twikite ni ati twenda guikara tukiririkanagia tumenya na ndake na tondu gwe gumo diga na mwene na gumo ya githurai juru no itara kiona mugiitu atire we no ngawi muite kana ni uritiru asemania na maundu ma dingetua thimo yaku witha nduri onayo ndiri onayo right ndireda na ndire mwe kwe mwe ri riu ndireda tukoto kiingira kirathi kia muthenya wa umuthi niguo ni amu githuragia 45 turakuri tugithoma maundu ma proverb yes na rido niguo ona ni tukuya kamwe ke nginya ga kwandika ati na thina tukoro tukimenya kana andu acio hihi ni matuhenia kana ni mari uhoro wa ma ni kujitikiria nyandike eh no wandike hatu kana ni kwenda kwandika asa ni wewe ndo ino koro kaburi ta kandu ri wase mania nako wakiona ni ukwenda gukihutia weigwe ni atia riu ri riu he kaundu twathoma na githungu eh tafarina ni wirute ruthiomi niguo ona niguo ndambiriria naguo ati ni kwiruta ruthiomi ni kwiruta ruthiomi nigetha mwiroreri aikari akimenyaga ati haha ni ruthiomi turenda kwiruta gikuyu ni turi thoma makiria uhoro wa demo ici niguo mundu amenye niki turekiraga kufia haha he andu age magetaga gathuru mundu he ni tukumenya ni turi menya no umuthi tukamba kwandika tu na tumenye niki turenda guthoma muthenya wa umuthi maundu maria murathomia kuria githurai na andu a githurai ya 45 undu wa mbere ni murathomire kindu gitagwo proverbs na ni joi andu akuria ni maragicimenya andu diaspora tondu makiaragia kiu hingo ciothe githongo ni maramenya na ni muracokire murathoma kindu gitagwo readers okay ni ukuona ati omundu ni arageria omundu ni arageria hena aria maramenyire actually hena aria maramenyire actually niguo proverb ni ki proverb na githungu ni proverb na gikuyu ndaigwe ngi makiuga ni thimo ngehoka matigwite acio matigwite mageretie muno ni thimo proverb na gikuyu ni thimo nayo rido na gikuyu etagwo dai rido na gikuyu ni dai ni dai kindu ingenda mwiroreri anyite muno ni ati ha twandika dai eni eno ndaiguikaga ni ria mwitaga silent ikorawo ikirite no mwikuyu augaga atiriri gutire di itari ki itari e gutire di itari eni exactly ugu hingo ciothe hingo ciothe ni dai no ni gukora mundu gwetaga kaiga atiriri ndai gwi kundu ngithi wiwe muthuri ya gweta twenda guthoma uhoro wa ndai na tumenye uhoro wa maundu macio ru ni kuringanaga ta ru ngithi rware ni ukuigwa magicigweta ciothe okay no riu haha ndu twamita dai na ni thimo so rido na proverbs na riu ri ngurani ya thimo na dai ni ndiraiguire hena andu maratukanirwo ngurani ya thimo na dai niki aha kiuria kiu nikiega muno na ni andu ingi ni njuri mareyuria nginya aria makiri na nja indo ici cieri ri dai na thimo yothe ni miario ya ugi nona kana why saying ciothe ni miario ya ugi no riu uria guthiaga ni atiriri miario ino ya ugi wira wa cio ri kana uria itumikaga ri niguo kuragia ngurani ukagia ngurani ya thimo na dai koguo ngurani irokira thimo he uri huthikaga dai he uri huthikaga dai he uri ihuthikaga na niguo ngweciria niguo tumenye na njira ndikiru ri tukuo ya thimo niguo tuheane muhiano ona iroreri kana aria tuma githuragia 45 ni makoma kiheana mihiano niguo niguo na nituguko tukimenya imwe yayo kana nitukumenya tondu hena mundu urauga dai no eciritie ni thimo no nitukuheana mihiano kana ngerekano mundu amahote kumenya iyo ni dai kana ni thimo kana ni thimo nguona ka tukwambiriria na thimo tukwambiriria na thimo tuge thimo itumikaga atia thimo ri itumikaga gukindira uhoro uhoro uikaine
nduhe maundu ni maundu ma kawaida ni uhoro wekaine no thimo igatumika gukindira uhoro ucio kana gutitirithia kana gwikira hinya kana guthathaura ucio niguo wira wa thimo na githungu kuria mametaga atiriri maugaga to refamiliarize refamiliarize nuona undu ucio ni familia no urenda ku familiarize ringi to refamiliarize ni gukindira kana guthathaura inayo dai nitugucoka muhano ine inayo dai agikoro iria ni ya gukindira na guthathaura dai nayo dainayo no miario ya ugi no nayo itumikaga kuhithirira kaundu ino eraria gutumika kuhithirira ino ni kuhithirira tundu kana kumbika kogu irafatara mundu wina ugi ienda mundu wina ugi umwe munene muno na mundu urahota kunyita miario ni kikiraririo nuona riu ri tucoke haha tondu haha ino ni dai ino ni dai tondu marekeri wako ndiraigua kiaria na dai ari nguriga go ndiranyita uri arau ni tukumenya ni ukunjira ni ati arau riu ri thimo aikoro ni ya gukindira kana guthathaura ri tutikiwe thimo emwe tuwe thimo emwe ina tuwe thimo emwe actually he thimo ngukoretwo ndahuthira kuringana na utauku wakwa na tukwambiriria na ndi menye kana he handu nguire itha tukwambiriria nawe aria me guku nima ukugete atia ukugete atiriri he thimo nguhuthirite ria mbere fio ni ndiraririkana ni ria njuguma njuguma ehe thie na mbere Juguma jega. Juguma jega. Juguma jega. Yumaga. Juguma jega. Yumaga. Yumaga. Hena kiugo gwandika kiwika. Kiwika. Ni tondu kiamuthia. Kiamuthia. Yumaga ki? Yumaga ikuriro. Ngukoretwo ndauga ni ikuriro. Ikuriro. Nyorona ikuriro thimweno njuguma njega yumaga ikuriro hena ndumungagirira ai igihaha ina gathumundu takau makauga ikuriro ikuriro nyorona ugu ikuriro ti undumwe na ikuriro ngorani ya ikuriro na ikuriro kiuria kiega muno kiu ikuriro ikuriro ni handu haria kindu kirakurira nyorona haria gituthukire haria gituthukire nyorona haria gikurire haria kinyitire miri igacoka kuonekana riu ni ikuriro no ikuriro ikuriro ri riumanite na gukura nyorona gukura ugakura kindu haria gikurirwo gukura ni kuruta nginyagia na miri nyorona ti undu mwena kurenga uguo njuguma ri ndungimirenga yendaga kurutwo ndu njuguma njuguma no ikoragwo iki njuguma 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 ni umiwe ikoragwo iki muno maita maingi ikoragwo iriri riu njuguma iria cienyewe ikoragwo ikindu kimunyitwo ni muri haria utunguheire haria nicio njuguma nyingi ciumaga hau ti ati ikoragwo irengetwo handu uguo kwina ikuriro na kwina ikuriro no ugite utumirite ciugo icio nduhititie hatiri hititie atiri mundu hititie tondu njuguma aitha ikurwo kana ikorwo ni gukura ikurite handu haria hau yumite haria yumite na riu tondu ni njugire njuguma njega yumaga ikuriro ri thimoyo hihi na njira ndikiu ngugeragia hihi kuga atia kana mwiroreri muno makiri uri ari diaspora ni njuini ari uri ciuria nyingi niguo irageria kuga atia thimu eno tukwamba tucoke hari we ukugeragia kuga atia ni kuringana na nie ri ngugeragia kuga atiriri kindu kingikorwo ni kiega ri kiumaga wega ini niguo na kingikorwo ni kiuru ri kiumaga o uru ini akiri guo koro hau mwana andu ingi haha ni ingi amba nguhurire makofi imene makofi makofi tondu riu ri ndurite ucio ni horo uria wama umenye o kindu thini wa gikuyu mucii wa gikuyu tondu njuguma ni imwe wa indo iria cikoragwo mucii wa gikuyu ni ikoragwo na wira na njuguma i wira wayo na njuguma i wira hihi ni muno ni ogiteri ni urona uguo njuguma no mwaka ikorwo i njega ikorwo i nditu haria ni getha ona ya cugucio ihote kuruta wira ihote kuruta wira uria yathirirwo ni urona no riu turariria njuguma njega tondu ti kindu kihuthu no he haria yumite uguo kindu kiega ri ni kirimiri ni kirimiri he haria gikoragwo kiumite kindu kiega ri ni tondu wa mundu uria wakuga gukura ri he haria gikoragwo kirutitwo gitiumaga uguo riera-ini acha kindu kiu
reke tuge aitha gikorwo hena haria gikurire kana kiumirire kihumo gutiri undu wagaga kihumo kihumo nona na gutiri undu wagaga riri haria undu ucio umite right gwiciria ucio ni muhiano wa thimo ya mbere ucio ni muhiano gwiciria mutonyi na uto na uto he thimo ingi imwe niguo tutigirire ona handai ni twamba twahutiriria ni sawa reke tuge niguo ngukuhe thimo imwe yugaga atiriri mai ndu kiwe mai e mai ni demoi mai tugire thimu ni akuruta wiro riku ni a gutetiridia gutetiridia niguo riu ri mai matari maku makuhitukaga ugitua irutu mai matari makwa mahitukaga ngitu irutu ni onawe mwiroreri mai matari maku makuhitukaga ugitua irutu ndu kiwe mai e ni ndio mai na ni wikuhituka ni irutu iroto no ringikoro rikiendiga ehe iroto reke njuge ni uriyo e no gufatara urafatara kuririkanio o hanini maundu maya urakora ni maundu to ithuothe actually urakora na mwiroreri muno makiri uri awe diaspora dauga ni njuge ndeguteithika ndeguteithika ni guo tondu ni hoto kumenyera no tondu so kumenyera ho ithuothe ugu reke twiririkanie iroto ri aikoro ni uri ni muri kianda ni turi kianda ngurumo ngurumo bas ni muri ngurumo ngurumo ni muhandite kindu gitagwo nduma ni kuri nduma na mieu ni aha nduma na mieu no ona riri iutirire ria nduma haha iguru kihuti giki kinene kiuri ni rio iruto iruto ru mundu ni atinagi uguo ukari tumira ta gikombe ugataha mai tumai ukanywa tumai turatherera hau uguo ugataha ukanywa na ukanywa na iruto ukanywa na ihuti riu rihana tari kio gikombe giaku riu ri riri uratua iruto nigetha uhote kutahia mai hari onyweri he maria makoro matherera ndi gutiri mai maya matingiruga mama gweterere niguo maya ni mathire maya ni macio ti maku maku ni maria uritaha na iruto riria ukunde macio ni mo mai maku na ni gutherera kana ni guikuruka no amenya mwereke aigwa kwa ngwiciria ndari arata ukwo ni maundu ati ni maikuruki no gikuruki ega kwe kana ni gutherera uri areka ri ni gutariria arataririria giko kiu gia gutherera tondu ni mai magikuruka tondu matikiambataga acio ni aria ndakwira atiri moi ni moi moi ni moi no hatiri undu no matiui maciari roro example kumera atiriri nitugaga atiriri utoi doi no toi ati doi doi onake doi doi tondu doi ati doi gwiciria mwerekeri wako horo cio fatie kumukinyira agakorwo ejihitie niguo amenye cito kumukinyiria riu mai matani maku hau twatetiririthia undu umwe tugatiriri kwina undu ndwagirwo ni kuutinda ukiringe he maundu ta ndugatinde ukiringiriria dukati de ukiringiriria maundu mamwe tondu maundu macio aikuru ti maku angikuru ti maku tigana namo he mundu ukora ru ni eringiririe ni eringiririe undu ni eringiririe handu ni uthire handu andu matirakwenda andu matirakwenda fiu ni wora meringiriria we ni wora meringiriria ni wora mera no jikare haha na matirakwenda magaru na mwena ungi uguo koguo thimu irageria kuga kindu gitari giaku tigana nakio ini tika kwiringiriria reke macio mai mahituke ni ukunywa maku waki watu iruto irona hau niguo turenda gutetiridia makiria niguo koguo ati muhiki waku ti waku eni nyararie tari yaku nyararie tari yaku ndukaniringire utengenanirie na kairitu nyarariene ucio ni wene ucio ni wene no ninge ndwi tukaga wageria nimo mahota ti ati ninge werwa tigana nani wachana na mimi ninge ugagitigira hau tigutigira no ukagera ukageragerio ukageragerio no gwakire mari ndukimenya macio mai ti maku ni maenda kuhituka wetu iruto riaku weterere tu mai tungi gwiciria o magerini macio ri kwina ndo mageretie makona ni mari metu ni mo stigako sikimombereria right ndirenda tukoto gikatiri ni tu he thimo mbere atuete kamwe kega gwikira niguo twambe tumurike muhiano wa ndai muhiano wa ndai hau gwetereire muno
tondu ndaihe na uria unaigwatanagio ni hari kinya mwerekero uri uhuthiragwo niguo umiuge niguo umiuge ni ndaigwa andu amwe agethurai ni marageria na ngwicina no twiririkanie ru nyinyambiririe nawe gwata ndai ndagwata bas ugu niguo ndai igwatanagio ku ni kiambiriria ni kiambiriria gwata ndai ndagwata ru gagicoka ukera mundu kaundu karia ukwendaga kuga no muhakanya mukiri uguo hena hena mundu agethuragia 45 ndaiguga atiriri gwata ugwatiririe riu ri onoguo no wamukire ni onoguo ni gukorwo wetikiritio fata ni kwa no ujire gwatandai ngwire gwata ugwatiririe aya ni gucokera iyo ikorwo yariri ya gutitiririe ndakwira gwatandai ndagwata riu ni njoke ngwire gwata ugwatiririe ndagwata ucokere oguo ringi no na riu ku no gucokereria riu ni kuga atiriri kaundu gaka ri ni wihariirie no ringi kuria ni wihariirie kaundu ni ga Niko kuhariria ii. Tondu ru kiundu kire ndirenda gukwira akorwo nduri mugi okorwo ndutaukirwo ni uhoro ndukunyita. Riu ri tumire nda imwe taru yugaga atiriri acio ni mauga ndathie ndathie njira cio tegi nayo ni nda imwe hengi hengi ona imwe ona ni hanaga na riri na cia githweri ati nyumba yakwa ndiri murango ni itumbi ehe natugire ndai ni awiro riku ni yakuhithirira ni yakuhithirira kana kumbika kaundu ucio ni uhoro ti wa kuheana uwikinganga nuona ni wa mundu kiumbe kwa muhiano ni ndi haha kinganga ni gitu mbere ya andu hadharani muingeini hadharani nuona riu ri ucio ni undu ndira turaria nawe mbere ya muingi no ti andu othe mekunyita uguo ni habataraga mundu mugi uguo ri kwa muhiano iyo ya nyumba yakwa ndiri murango ri riu ndie ndi haha ndikiuria mundu witwo gaturu riu nyumba ri nyumba yakwa iretanie na murango ri ni nguona na gitahi arenda kiria gwetha muka ni arenda muka uguo ni kuga riu nie batie gukorwo nginyita unyite umenye mundu ucio aroria nyumba itanie na murango ucio ni ahutire tondu ni matumbi ari ugatengera na hau ukauga ngongea ye mbili muringire meri nuna mundu ucio ni ari nuna mundu ungi ni kurigwo ai ucio ri na aigo horo wa nyumba matumbi mokira ha no nuna meri no diuma imenyekane ni andu othe yuma ito oni nawe ni kumbika kaundu gaka no ni meri ya uri ni akuhithirira ni akuhithirira ta ni tuhutiririe ndai ngimwe mbere ya tuikirie Dai game to ngihutiriria ni ri na tuga kwambiriria ni gwatanda gwatanda ndagwata haya gwatanda ndagwata kana ni ukwenda kungwatithia asa reke ungwa gwatanda ndagwata gwato gwatiririe ukiuga ndagwata ndagwata haya bas ni uri kurukuru ndoma ine atirige so yeso Gisogoru gisogoru ni gitumba kiu ni kiu ye kega muno riu ni ucio ni wira ndakuhe tondu uturite ugite gicogoru ndo thiu menye ni gitu riu ni kiu ya diaspora na kiu ni diaspora dikara ku ni gukiri nduma ona koro ni cia mwanake no kugutigia ga cianake tondu ucio ikoro ihana mahua muno ona we muthikiriria ino ni homework kana wira waku uri ukuruta wainuka umenye atiriri gicogoru ni gitu to thuga kurukuru ndumaine gicogoru nuona uguo athirore amenye mwiroreri nonawe ni twako tugitariria twithoma kirathi kiu kingi tukuya mweke wa gukorwo tugikiria oro hanini ndi no korwo githie na mbere kwaraniria na ithu kuhitukira nenda citu cio kinyaniria koria mwena wa Facebook ni Ithaga TV Twitter ni @ithagatv YouTube twekuo kinya kuo ni Ithaga TV Instagram tutitigetwo na thutha ni amu ni _ithaga_tv na mbere ya rekara vision ini yaku ndirira tiga kuruta wira no ukorwo kimihuthira wikie ndumiriri yaku utwire hihi githomo giki gigutwarithitie atia tuwe mweke wa guikiria ni turacokereria na ikireka ritu ria keri ria tafarira ya wirute rothiomi niguo otra furu